Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ona nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ waku. Ũthamaki waku ndũhana ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuanĩtie kũhinyanĩrĩria, ũthamaki wa thĩ ũkoragwo ũkuĩte kwĩyenda, no ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra twĩrirĩirie ũthamaki ũyũ waku. Reke ũke ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tondũ ũthamaki waku nĩ mwega na ndũtoragio nĩ ũthamaki wa thĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa yarekereirio nĩ ũthamaki wa igũrũ, ĩrĩa yerutanĩirie mũno na mwene ũthamaki wa igũrũ akĩruta mũriũ, nĩgetha amethure tũtembe na arũe na ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa manyitĩtwo mĩgwate na makohwo matirataũkwo, nĩmĩ igĩcenjia no tungata ũgĩcenjia, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona mĩkĩre ya maũndũ ĩgĩcenjia. Tũhe meciria mega na ma ũũgĩ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrũagĩrĩra. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma, njũĩ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Ndatheria meciria maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku, tũkũinamĩrĩra ũnene waku na ũthamaki waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakũgoca Ngai wa igũrũ. We ũnene wothe nĩ waku gũkũ mũhuro wa riũa, ona ũthamaki wothe nĩ waku, ona kũu matu-inĩ no gwaku, we Ngai wa ma. Ũciraga cira na kĩhoto nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũkũhĩtagĩria rũcinĩ na o mũthenya, ona mathaa na rĩrĩa tũkomete twĩrigĩtwo, tũrekagĩre Ngai. Tũthambie tũthere Mwathani, tondũ wĩ Ngai. Tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wa andũ ake, na nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai. Tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Jeremia 37, nĩ twambĩrĩirie na tũgathiĩ na mbere. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo kiugo-inĩ gĩkĩ, na warĩrie andũ aku ũrĩa ũkwenda mataũkwo na manyite, ũreke maigue ũguo na manyite. Arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendaga gwatũra wĩra ũyũ, wega wao no matangĩaciarirwo. Arĩa mendaga gũthũkia na kũhukia wĩra waku,
na arĩa matendete ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ acio ti aitũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ aitũ nĩ marĩ wendo, nĩ marĩ ngwatanĩro na nĩ marĩ ũrũmwe, matirĩ ũhinga. Ngai witũ wĩ Ngai. Arĩa marĩ a kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũmoĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa maragia kiugo gĩkĩ nĩgetha megune o ene. Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩra, no ũmoĩ. We ũthuthuragia ngoro no ũthuthuragia meciria. Ndĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ makwa, kĩ moko-inĩ maku Ngai. Niwe ndehokera wĩra ũyũ tondũ niwe ũnjĩhokeire. Ũkanjĩhokera na niĩ ngakwĩhokera guo nĩgetha Ngai ũrute wĩra ũyũ hamwe na niĩ. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtatwaranĩte na niĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru tondũ nĩ ũiguaga. Ndaririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, mathibitarĩ ma kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ mathibitarĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mathibitarĩ maingĩ mũno tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ maya makomete, ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe monete mĩtino ya barabara mahonie no maririkane. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa marĩ othe maraingĩra thieta, Jehova mahotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte ũtukũ wa ũmũthĩ. Jehova, ndahitha andũ othe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arwaru me guoko-inĩ gwaku. Arĩa matungatagwo nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndatheria moko ma andũ a kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Mahutia mũrwaru akahona, mahutia ciana ikarahũka, mahutia arĩa arwaru makamũkĩra hinya wa matu-inĩ. Ona akorwo kũngĩ ũhonokio nĩ ũkoragwo hatĩrĩirio mũno, Jehova, ndathĩrĩrio honokio moko-inĩ ma andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Mahutia andũ arĩa maroraga, tondũ ũhonokio wĩ moko-inĩ mao, hinya waku ũkonekana, ũtorania waku ũkonekana, ũgemu wa ũhonokio ũkonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria moko manyu na thakame theru ya Gatũrũme arĩa othe marutaga wĩra wa nurse, arĩa othe marutaga wĩra wa mandagĩtarĩ, ndatheria moko manyu na thakame theru ya Gatũrũme. Ndawa iria mũgũkorwo mũkĩhe arwaru acio, ndacitheria na thakame theru ya Gatũrũme. Na ndetĩkia rũcinĩ rũrũ kũrĩ hinya wa Ngai warekererio kuma kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, atĩ moko manyu Ngai nĩ amatheria na nĩ amathĩrĩria honokio na nĩ amekĩra hinya na ũhotani wa honokio na wa kũhonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe maroraga andũ arĩa akũrũ na arĩa othe maroraga ciana iria itehotete na arĩa othe maroraga cionje, we Ngai nĩ ũninaga wonje. Eheria wonje wa meciria ona wa mwĩrĩ. Moko ma andũ aku arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ ndamatheria na ndamathĩrĩria hinya wa ũhotani, ndamathĩrĩria hinya wa matu-inĩ, ndamathĩrĩria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ wĩtagwo Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũhonanagia, ndetĩkia nĩ wahonania rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ wohora rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ andũ wekĩra hinya rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ andũ manyandĩkĩire message andũ matiganĩte ũhoro wa mĩtino ya barabara. Ndaria kũhona igũrũ rĩao, mahĩndĩ mao macio mathetheretwo manyitithanie, nĩ tondũ gwaku nĩ kũrĩ spare ya mahĩndĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia nĩ ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku na andũ arĩa makwendete. Ririkana ciana citũ, ririkana atumia aitũ, ririkana athuri aitũ, ririkana mĩciĩ itũ Jehova. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ itũ ĩthirĩte na ĩgwĩte, na tondũ wĩ Ngai tirĩrĩra mĩciĩ itũ, tondũ rĩrĩa mĩciĩ yarũgama kĩgongona gĩaku nĩ kĩarũgama. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna thayũ kĩgongona gĩaku kĩna thayũ. Rĩrĩa mĩciĩ ĩna gĩkeno kĩgongona gĩaku kĩna gĩkeno, tondũ kĩgongona gĩakagwo nĩ mĩciĩ. Tirĩrĩra mĩciĩ itũ, tirĩrĩra mĩciĩ ya andũ aya, matũrie na thayũ na gĩkeno Ngai. Na barĩa meriragĩria mĩciĩ ya andũ aku ĩthirĩte na mĩciĩ ya andũ aku ĩgwĩte, ta ũrĩa ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru,
wigocithie na wionanie tondu witagwo Ngai, tondu witagwo hinya muingi, witagwo hinya munene, witagwo uhotani mutheri, ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na Ngai uyuritwo ni tha. Wira uyu wi moko-ini maku, umenyerere Ngai no ugitire, urithia riwe ni tondu ni uri tha. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa ndungata ici. Aya muthamaki wa thamaki ndaneana mawira mao moko-ini maku. Thino yothe ni haraganite uchumi nigetha thi gucokerere. Gutiri kundu andu mataracaya, gutiri kundu andu matarakaya, gutiri kundu andu mataroigiriria uria maandiko maku moigite. Gutiri kundu gutaragomu, gutiri kundu gutari na inegene. Thino yothe ni yaku. Gutiri kundu gutanagia na muyuro wa mai, gutiri kundu gutanagia na urutani wa mwanya ati wewe Ngai. Ngai ndahitha andu aku moko-ini maku, tutigithukanie na mirimu iria yukaga na heho, tutigithukanie na mathina maria mokaga na heho, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Jehova, ndaingira mawira-ini maria turutaga mothe me moko-ini maku. Ndukareke andu aya macae ni tondu wa thigino yao na ni tondu wa wira wa moko mao. Ndukareke mahatiririke Mwathani, reke mone umithio wira-ini wao, reke mone umithio utungata-ini uria wothe matungataga na kugerera mwihoko uria makwihokete naguo. Jehova, ndukareke Saitani one kanya kana kamweke ga gutebebia ngoro cia andu aya na meciria mao. Wewe Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndamahitha hariwe muriithi uri tha, muriithi uri thayu, muriithi uri wendo muingi, tondu niwe tugereire njira-ini ciaku. Tukwiririria gugutukia muno Mwathani, ndiririirie gugutukia. We wi wendo muingi utari muthutukanio wa iruka, we utatigithukanagia, we uteheranagiria, we ucokanagiriria. Niwe Ngai uria ndiririirie na niwe Ngai uria nguturira, ritwa riaku rirotugira. Ndigaine maitho-ini ma kirindi giki, ona ndigaine kigongona-ini giki. Ni thatu, ni tha ciaku tu, ritwa riaku rirotugira. Ngai ndingirugama uthingu-ini na ndingirugama utheru-ini, ndingionekana, no ni tondu wa utugi na uthinjiri na utungata, ritwa riaku rirotugira. Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Njira-ini ciaku Mwathani ni njega na ni theru, reke ndicigerere ni tondu wi Ngai. Njitikiria ngerere njira-ini ciaku, njitikirie njikare uthinjiri-ini waku. Jehova, muthamaki wa thamaki, uhonokio uria kirindi giki kihonokete niwe umahonoketie, niwe umarutite, niwe umathomithitie kugerera roho-ini waku mutheru. Ngai kigongona kia matu-ini, ndeiga hariwe, njui niwe Ngai wa ma, niwe Ngai kihoti, niwe Ngai mwene hinya, niwe Ngai mwene uhoti. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi mwagiriru mahinda-ini mari mothe. Nindagutia muno we Ngai wa iguru, nindakunenehia muno we ugocagwo guku thi na ukagocwo matu-ini. Nindakwambararia muno muriithi uri tha, muriithi uri thayu, muriithi uri wendo muingi wa ng'ondu ciake nindakwinyihiria. Jesu, muthamaki wa thamaki, munene uri hinya, ritwa riaku rirotugira. Ngai kigongona kia ma, urwotio no rwokumio guku thi guothe no gocwo matu-ini. Rwimbo ruo toria ndorogia tunui-ini twa andu aku aria uthurite no kamura mahinda ma marigiririo. Rwimbo rwa rugoco rogia tunui-ini twa andu aku Mwathani, makugoca na makurongorie na ma. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. We wi Ngai uikariire giti gia tha, wi Ngai uikariire giti gia uthingu. We ndwaragia maheni wi kigongona-ini kia matu-ini, waragia uhoro wa ma. Ni muri wendo utiganite, wendo wa magegania, utatu mutheru muturaga mwendanite, muri Ngai umwe na murutaga wira kindu kimwe. Ritwa ria Jesu na Ngai ithe na roho mutheru rirotugira muno. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya Ngai unjihokagira o rucini, ritwa riaku rirotugira. Aria matari manganga na aria matari matebeba me guoko-ini gwaku, marithio matungate no mamenyerere ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wigocithie na wionanie. Ti kwagirira njagiriire maitho-ini ma andu aku,
ti kwagirira njagirire maitho-ini maku no thatu mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ thengio Mwathani Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ ngũruta ũrĩa ũkwenda ngũtĩithie na ngũgocithie ndĩ mũhuro wa riũa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia tondũ thĩ ĩno ndĩraikara kwa ihinda, no gwaku ngatũra tene na tene. Jesu mũrĩithi mwega, Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũthambagia na ũgatheria na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ. We wohanagĩra mehia tuohere no tũthambie no tũtherie, tondũ thakame yaku nĩ tũthambagia na ĩgatũtheria. Thakame yaku nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ, ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ magongona ma Saitani, ĩmomoraga nginya ũthamaki wa nduma na ĩkamomora ũthamaki wa ndamathia. Ĩmomoraga mothamaki mothe ma Saitani, ĩkamomora mothamaki mothe ma mũcukani. Ĩno nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Twĩ ciana ciaku Ngai tũiguĩrĩre tha, twĩ ciana ciaku mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku ihinda rĩakinya rĩa kũherithia Mũmisiri. Nĩ ũkahonokia Mũisiraeli no mumie thĩinĩ wa Mũmisiri. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtoigũkagwo nĩ ciugo ciake. Nĩ ndakũnenehia mũno nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama maitho maitũ nĩ meyoneire maũndũ maingĩ. Matũ maitũ nĩ maiguĩte maũndũ maingĩ. Jehova twĩ maũndũ-inĩ maingĩ, no tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra Mũisiraeli tha. Njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha nĩ tondũ nĩ kĩa Mũisiraeli. Nĩ kĩa wĩra waku ũgũtĩithie na tũkũgocithie tũrĩ mũhuro wa riũa. Tumie gatagatĩ-inĩ ka Amisiri, ũtũtigithũkanie na Amisiri, ũtũtigithũkanie na Kalidei na Agonaragũri, ũtũtigithũkanie na hoi mĩhianano kũna, nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Jehova mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha. Ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona kĩama, njũĩ nĩ ũtoranĩtie mbara ciothe. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, njũĩ nĩ ũtwaranaga hamwe na andũ aku. Ndeiga harĩwe nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ ũtũhithĩte Ngai na thiĩ na mbere na gũtũhitha, thiĩ na mbere na gũtũhitha, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra, thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũririkane, tũririkane mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ wendo mũingĩ. Tũririkane we ũtanogagio nĩ ng'ondu no tairagio ngoro nĩ ng'ondu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We ona ng'ondu cioka ciĩ nyonju nĩ ũhotaga gũcioha na gũcithathaia wega, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa maicoke muoyo rĩngĩ. Nĩ ũcithayaga wega na ũgacioha wega kũrĩa igurarĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda mahinda maya tũrĩ mahinda ma ithirĩro, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
rũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jeremia 37, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma tũtaũkwo, nĩ egũtũma tũnyite, na nĩ egũtũma tũigue ũrĩa arenda. Kĩai tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, na ndakwĩnyihĩria mũno wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũhotanaga mbara, tiga we ũhananagia, tiga we wohoranaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai mwene thĩ na igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ona itaigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndetĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai itaiguaga, Ngai itaragia na Ngai itacokagia mahoya. We nĩ ũiguaga na ũgatũcokeria mahoya maitũ, we nĩ ũiguaga na ũgatwambararia mũno, we nĩ ũiguaga na ũgatuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. We wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ thengiũ Mwathani, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũrĩte atũgitĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũtoranagia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũgĩkũria wambanĩrĩrie na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũtwĩkĩre hinya wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo,
no tuthiĩte wega na no tũkĩrĩ na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai ona hinya wa Ngai. Mwikaribu sana. Twĩ-thĩinĩ wa Jeremia 37 na nĩtũrarĩkĩrĩirie wega mũno Jeremia 36 na gũtirĩ mũndũ ũtananyita maũndũ mamwe ma marĩa tũraririe mũthenya wa ira, tondũ hakuhĩ nuthu ya andũ arĩa tũrarĩra kĩroko rũcinĩ othe aingĩ ao nĩ marakomentire. Ũguo andũ makomentĩte 75% nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ ma andũ wega na makaigua na makanyita kiugo kĩa Ngai wega ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkĩigua mũgambo wa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmuona na kũmenya mwĩ haha nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Ngai. Tũtirĩ haha nĩgetha twarie maũndũ maitũ, tũtirĩ haha nĩgetha tuge maũndũ marĩa matũkenetie kana marĩa tũrathimĩtwo namo kana marĩa matũrakarĩtie. Twĩ haha twambararie Ngai ũrĩa we na twambĩrĩrie gũthaitha Ngai ũrĩa we, twambĩrĩrie na kũmathia ũthamaki wa Ngai. Ngai ũyũ angĩona nĩ twagĩrĩirwo nĩ indo cia mũhuro wa riũa no egũtũrathima nacio nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno na Ngai witũ amũike maũndũ mega motugi. Nĩ harĩ mũndũ mũrandũmĩire audio na ĩrangenia mũno na aranjĩra nĩona ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nĩaronire gũkirĩrĩria kwa Jeremia na arona gweterera kwa Jeremia na arona kuohanĩra kwa Jeremia na arakomentia roiga ona ndũngĩciria nĩ hoima na mehia kũneanwo gwa gĩkũnjo. Ona ndironete ona niĩ ta hoima na mehia, ndironire wagweta maũndũ macio nĩ harĩ na mehia harĩ Baruku kũneana gĩkũnjo tondũ nĩ etio. Nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno na korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ ũcio Baruku ona angĩarĩ mũrage, ona ndangĩacoketio wĩra nĩ mũndũ, ona ndangĩcoketio wĩra nĩ mũndũ korwo nĩ ta ihinda ta rĩrĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩramwarĩria, kũngĩtuĩka nĩ endia kanitha, kũngĩtuĩka nĩ anina mũnabii wa Ngai, kũngĩtuĩka ena mbara na mũnabii wa Ngai. Ũguo ngakena ndona andũ nĩ mataũkwo maũndũ maingĩ na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na maũndũ matiganĩte. Na Madam ũcio aranjĩrire tũtirĩ twaria nake rĩngĩ, aranjĩrire ndarĩ akorwo agĩciria ona ndarecirĩtie ta Baruku ararĩ na ũndũ, no arona nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nengeretwo gĩkũnjo kĩa mũndũ kana nengeretwo ibuku rĩa Ngai, wĩhokeirwo maathani, wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũkĩmenyerera na to nginya wetio neane. Nĩ ta gwĩtio muoyo wa mũndũ ũkaũneana. No aranjĩra nĩonete hinya wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Ũguo nĩguo aroigĩte, nĩnyonete ũhoti wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Mwathani arogocwo. Nĩnyonete ũũgĩ wa ũtungata harĩ Jeremia tondũ ona ndũngĩamenyire nĩ Baruku neanire marũa macio. Mwathani arogocwo mũno. Naguo ũrutani wa Ngai mũndũ anyitaga ũrĩa rĩngĩ Ngai amũteithia, Roho Mũtheru wa Ngai amũteithia, na he kiugo tũhũthagĩra na ndĩrona kiugo kĩu nĩ tũgũgĩcenjia nginya onaniĩ atĩ mũndũ anyitaga ũrĩa ekwenda nake ũrĩa ũngĩ ekwenda ũrĩa ekwenda. Ndĩrona nĩ tũkũrũnga mĩario. Mwathani anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndanyitaga ũrĩa ekwenda, nĩ anyitaga ũrĩa ateithio nĩ Roho wa Ngai ihinda rĩu. Tarĩu maũndũ marĩa ngwaria ũkũnyita ũrĩa ũgũteithio nĩ Roho wa Ngai ihinda rĩu. Mwathani arogocwo. Tũrathiĩ tũhĩgĩte ariũ na arĩ ithe witũ na tũrathiĩ tũgĩthomaga, tũrathiĩ tũkĩaranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhĩganie, tũnorane tondũ maandĩko ma Ngai no moigĩte kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno. Ngakena nĩ kũmenya andũ nĩ marĩ na ũrĩa manyitĩte na ũrĩa mataũkĩtwo mateithĩtio nĩ roho ũrĩa ũtũrutaga na roho ũrĩa ũtũthomithagia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na marĩa marĩ hitho-inĩ ya Ngai. Na ona mũndũ gwĩtwo Baruku atĩ agĩthiĩ kwĩ Jeremia, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ nake ũranjĩrire, ndonaga ta harĩ ũndũ ekĩte. Nĩ ndĩrathekire mũno tondũ andũ me mawoni nĩ audio ndĩratũmĩirwo. Na rĩrĩ bishop witũ niĩ ona ndĩramaka mũno tondũ rĩrĩ Baruku ona agĩcoka kwĩ Jeremia rĩ, ndarathiaga ta harĩ ũndũ ekĩte na ndararĩ na thoni. Ũguo nĩguo mwarĩ wa ithe witũ ciaroigire, ndararĩ na thoni ona ndareciragia tarĩ we oneanĩte gĩkũnjũ. Bwana asifiwe sana. No ararĩkĩrĩria aranjĩra atĩrĩrĩ, no nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa atariĩ, nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa ahana mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Baruku nĩ amenyaga mũnene wake ũrĩa ahana, na nĩ amenyaga nginya kũrĩwe nĩ ekũmũthoma nginya ngoro thĩinĩ na mara thĩinĩ na thakame thĩinĩ, amenye ti kwenda angĩendire kũneana kiugo kĩu, ti kwenda angĩendire kũneana gĩkũnjũ kĩu. Na nĩ ndĩrathekire biũ tondũ ndĩrarĩ wabici kũrĩa njetha-inĩ tondũ wa audio atĩ no ngĩmuona hang'ahang'ĩte agĩcoka kwĩ Jeremia, no wĩcirie ndarĩ ũndũ ekĩte. Na ndĩragĩa na revelation yũndũ ona niĩ ndirecirĩtie atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kwĩ Jeremia rĩ, ndũngĩrecirie nĩ harĩ ũndũ ekĩte. Bwana asifiwe sana. No tondũ Jeremia nĩ amenyaga ndũmĩrĩri ciake ciĩ mbara-inĩ ya athamaki na ciĩ mbara-inĩ ya nation, na kĩrĩa gĩtokagĩrĩra Jeremia no nature, na haha ũnyita mũno, but nation nĩ yokagĩrĩra Jeremia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩngenaga rĩngĩ ngĩthikĩrĩria comment cia andũ kana ngĩthikĩrĩria audio cia andũ magĩcomment ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa twathoma, tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Ũndũ ũmwe nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũrataũkwo. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa kĩnene, ti nĩgetha atĩ thikĩrĩrie atĩ njĩke ũndũ ũngĩ, o ngene tu menye mũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mathikĩrĩirie na maigua na manyita na mataũkwo. Tondũ revelation ĩrĩa gũcoka ũhe gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩrĩa ũkwaria nĩ ĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ta rĩu ndirecirĩtie mũndũ gwĩtwo Baruku athiaga hang'ahang'ĩte kwĩ Jeremia tekĩte wega. Haleluya. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire hingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũngĩaria nĩ kũmenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, no ũkirĩte rĩngĩ na rĩngĩ gũtimenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe atĩ nĩ ataũkagwo nĩ mwathi wake ũrĩa ahana, na nĩ ataũkagwo nĩ Jeremia ũrĩa ahana. Ũguo nĩ amenyaga ona amwĩra gĩkũnjũ nĩ gĩcinirwo, Jeremia ndetuĩra Baruku. Ũmũthĩ ũyũ Baruku wa rĩu nĩ akorwo onetio rũkũngũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Arĩithi tigagai kũhiũha gũtua cira, arĩithi tigagai kũhiũha kwaria mũno. Nayo audio ĩrĩa ĩngĩ nyitĩte nĩ ngũmĩthikagĩrĩria rũcinĩ, ĩyo nĩ ndacereirwo nĩ kũmĩthoma, nĩ ũhoro wa Akorinitho wa mbere 6, na nĩ harĩ mũndũ ũrakomentire kiugo kĩritũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ tũtuaga cira tũikarĩire gĩtĩ, tũgatua gĩtĩ kĩu tũikarĩire nĩkĩo gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe, ũguo nĩguo arandĩkĩte, na aroigaga tũ, onake aretaraga ho, ithuĩ tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe tũikarĩire gĩtĩ. Ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩte njukũ-inĩ, no gĩa gwaku nĩ gũkũrega gĩgũkũrega, nĩ kũgarũra ũrĩgarũragwo. Kwa hivyo Ngai ndeithia gũikaragĩra gĩtĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, rĩa gũthikĩrĩria mũgambo waku, rĩa gũkũgoca, nĩgetha nakĩo gĩtĩ gĩa gwakwa kĩnjĩtĩkĩre. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka ndagĩka-inĩ ĩno ũkĩoneka wĩ mũthuri wa kanitha, wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũirĩtu wa kanitha, wĩ mwanake wa kanitha, chairman wa youth, Mwathani arogocwo mũno, ũgĩthikĩrĩria njukũ kanitha-inĩ, wabici-inĩ, festival, no ũkĩbanga mĩbango ĩrĩa yothe ũrabanga,
wĩ mũtungatĩri, wĩ mũthuri wa kanitha, gĩtĩ kĩu nĩgĩgwĩtĩkĩrĩte ndagĩka-inĩ ĩno, no ũkũregwo nĩ gĩa gwaku. Ndũngĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa Njuku thĩinĩ wa kanitha-inĩ, gĩtĩ kĩa Rũmena. Nĩarandĩkĩte audio ĩrarĩ na tha nyingĩ. Ndĩramakire nĩ kũigua atĩ no njĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa Njuku kanitha-inĩ. Thikĩrĩrie Rũmena, thikĩrĩrie Rũthũũro, thikĩrĩrie maũndũ matiganĩte, thikĩrĩrie maũndũ ma kuorotana, ma kũirana, Mwathani arogocwo, ma gũcambĩrĩria, ma gũthũkĩrĩria. Ndegwo nĩ gĩtĩ gĩa gwakwa, na gĩtĩ gĩa gwakwa rĩ, nĩkĩo njikaragĩra mathaa maingĩ. Ũguo nĩguo ndungata ĩyo nayo ĩrarĩtie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, na ũgatũma njanjamũke mũno kũmenya Ngai nĩ kũrĩ andũ arĩa ũgũthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ angĩ mataragia na tũkoragwo tũrĩ nao mũno, magũaga maru-inĩ, makahoya Ngai mũno, makambararia Ngai mũno, makagoca Ngai mũno, ona makanenehia Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Na no kũrĩ angĩ akwĩyũria ciũria, na nĩ ciũria rĩngĩ itarĩ na anja. Iganĩra ũcokerio ciũria nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtũre mwendete Ngai na mumiranĩtie ngoro na Ngai. Wendi wakwa nĩ ithuothe tũkona Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na wendi wakwa nĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai arenda, na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai wakwa ndĩmwanalaicaga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũnene. Ngai wakwa njũĩ nĩ Ngai mũnene, na Ngai wakwa gwakinya kĩrĩma nĩ mũnene gwĩ kĩrĩma. Ngai wakwa gwakinya athamaki a thĩ nĩ mũnene kũrĩ athamaki a thĩ. Gwakinya mandagĩtarĩ nĩ mũnene kũrĩ mandagĩtarĩ. Ũguo Ngai wakwa nĩ mũnene. Gwakinya kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mũnene kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mwathani anjiguĩrĩre tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Onawe nĩ harĩ ũrĩa wanalaicaga Ngai waku, nĩ harĩ ũrĩa waragia kana wetagĩrĩra Ngai waku akorwo atariĩ, na ũrĩa ũmũĩ na ũrĩa ũmumbũraga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene, na Ngai amũhe thayũ na amũhe gĩkeno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũguo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ona tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Sedekia, mũrũ wa Josia, ũrĩa atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu wetagwo Konia. Na athamaka nĩkĩ ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu? Tondũ Jehoiakimu nĩekire maũndũ marĩa monirwo marĩ moru nĩ Jehova, kũgereria Jeremia ruo-inĩ, kũgereria Jeremia thĩna-inĩ. Ngai ũyũ tondũ ndarĩagĩrwo ng'ũrũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, agĩthengia ũthamaki wa mũriũ wa Jehoiakimu kwa Jehoiakimu mũciĩ. Ũguo nĩ ta kuga ũthamaki ũgĩthengio kwa Jehoiakimu nĩ tondũ wake moko make gũkorwo ona marathimĩirwo ũthamaki nĩ mekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na maũndũ marĩa Jehoiakimu ekire nĩ marĩkũ? Nĩ gũtarũra gĩkũnjo gĩkĩ na gũtũrĩka. Ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, akĩgĩikia mwaki-inĩ, agĩikia gĩkũnjo kĩu mwaki-inĩ, andũ makĩonagĩra. No Ngai nĩ Ngai. No ririkane kũrĩ handũ hangĩ tũrathomete nawe tũkaigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 36:26, Jehoiakimu ũyũ rĩ, Ngai nĩ ahithire Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku, tondũ angĩamanyitũkirie ihinda rĩu rĩ, nĩ kũmaratha angĩamarathire hihi. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega tũgathaitha Ngai mũno agatũhitha, tũgathaitha Ngai mũno agatwarana hamwe na ithuĩ, na tũgathaitha Ngai mũno ageka maũndũ manene mega na motugi marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ ũhoti. Haya, ũthamaki nĩ wathenga na wathiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ, kwaya gũkorwo nĩkĩo tũbutagwo wĩra nĩ Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũbutagwo wĩra nĩ Ngai, ũkehererio kĩrĩa ũrĩaga, ũkehererio kĩrĩa ũnyuaga,
ukehererio gwitikirika na ti mbara-inĩ ũragerera thĩinĩ wacio, nĩ tondũ wa gũtarũranga ũhonokio. Nĩ mũĩ ũhonokio nĩ tũũtarũrangĩte na njĩra nyingĩ, tondũ ũhonokio ũrĩa wĩkuo rĩu thaa ici nĩ wa njukũ na wa gũtuĩrania nginya na ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ na nĩ mũrĩthikagĩrĩria ndĩ mũnabii wa Ngai. Kwa hĩndĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, he handũ hegũkinya kanitha ciambĩrĩrie gwetha kingpin wacio. Noguo nĩguo kũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Kwĩ hĩndĩ ndamũhutĩirie ũhoro ũcio, ngĩmwĩra tũrĩithia guo tũkenda gũtuĩkania nĩ kingpin wa hunjia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ wa kũiyũrwo nĩ roho wa mwĩtĩo na kuona tarĩ ũratungata Ngai igana kwa igana gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngwĩciria amwanyu hihi no maririkane mũgambo ũcio. Ona rĩu hau nĩho tũrĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai atũmenyerere mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ, na ithuĩ twĩmenyerere mũno. Ndũgakorwo ũrenda gũtuĩka nĩwe mũtongoria wa kĩroho. Ndũgakorwo ũrenda gũtuĩka atĩ we kanitha waku nĩguo ugaga, ũkũmaka mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndamwĩrĩte ihinda ithiangu na he mũndũ wagwetire ũndũ ũcio akĩnjũria kana harĩ ũndũ nyonete na kana harĩ ũndũ ndonete. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra nĩ Ngai, maũndũ mothe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. O ndũrĩrĩ ingĩetha kingpin wacio, ndamwĩrire nĩ gũkũgĩa na mũndũ nake ũretha gĩtĩ gĩa kingpin wa gũkorwo nĩwe mũhunjia ũrĩa mwega mũno, nĩwe mũhunjia ũrĩa mũũru mũno, nĩwe mũhunjia ũrĩa hihi kĩrĩ igũrũ mũno. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩkwambĩrĩria kũrũĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũrathaga mũno, rĩu nĩwe ũgũkorwo igũrũ wa anabii othe, nĩwe ũhunjagia wega mũno, nĩwe ũgũkorwo igũrũ rĩa ahunjia arĩa othe. Rĩu nĩ kingpin ya kĩroho ĩrethwo. Ngai wũi, Mwathani tũiguĩrĩre tha tondũ wĩtagwo Ngai. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtaguũrĩtie na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtahithũrĩtie. Na kũrĩ ngĩaria ũhoro ũcio kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai anyonetie na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai witũ anjĩrĩte na kũrĩ andũ arĩa Ngai anyonetie me front line. Na ũndũ ũcio ona mwarĩ wa ithe witũ ciakĩndirikania ndiaririkanaga ũndũ ta ũcio, no ingĩaririo ũndũ mũritũ nĩ Ngai nĩ nyandĩkaga na ndĩracoka ibuku-inĩ rĩakwa, tondũ Ngai na ithuĩ tũigua nake nĩ atũmĩte njĩre haiya, kweri nĩ ndarĩtie ũndũ ũyũ, no nĩ ndĩrona kwĩna ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Na Ngai akĩnjĩra nginya ihinda atĩ andũ aya megũkorwo ho ihinda rĩigana ũna, na niĩ mahinda ti niĩ heanaga, nĩ Ngai. Na ndũkararakwo tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ wambĩrĩria kwambarara. Haleluya. No ũkwambarara ũrĩ o wiki na nyũmba yaku, ũcio nĩ thĩna waku. Mwene ũhoti kwaria nĩ arĩtie na kũnyonia nĩ anyonetie na kũnjĩra nĩ anjĩrĩte. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndakwĩra niĩ ndĩmũĩ atĩa nĩ mũnene. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ti Ngai wa mwĩonanio, ti Ngai wa mwĩtĩo, ti Ngai wa mũng'ang'ano, ti Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ etĩye? Nĩ tũindo tũtũ, tũnyũmba tũtũ tũrang'aũrania ũguo. Nyũmba ici irekwo atĩ nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ĩrũngarĩte ũguo rũcinĩ. Nyũmba ici tũreteana nacio na itĩ ici tũreteana nacio. Ngai acera haha rĩ na rũhuho rwake rĩ ĩrang'aũranio ta yakĩtwo na second buga. No wĩcirie nyũmba ĩyo yakĩtwo na mĩcakwe. Ũguo nĩguo thamaki ũkũng'aũranio, noguo nĩguo ũnene ũkũng'aũranio. Na ũhoro ũcio nĩ ũrangenirie mũno wa kingpin wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire ũthamaki-inĩ wa Ndamathia, na ũthamaki wa Ndamathia ndũraikara tondũ nĩ wakwambũrũrũka ndagĩka nyinyi ũgacoka ũgathira. Mwathani arogocwo mũno.
andũ a Ngai arahũkai, ti maũndũ maingĩ mekuo itara Ngai witũ ataguũrĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngagoca Ngai ũyũ mũno. Na nĩnjũ hihi aingĩ anyu nĩndona andũ mararirikana, nĩndona Wanjiru wa Njahĩ akiuga nĩguo nĩ woigĩte, njokera hapu, yes I remember, yes. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Angĩkorwo hena ira erĩ, o acio ira na arĩa angĩ maiguire na matinandĩka, nĩo Ngai ekũiga na mwĩrorere. Na nĩndĩmwĩraga kaingĩ, hemwo nabii ũmwe wa Ngai wanyitirwo akĩhingĩrwo nĩ mũthamaki wetagwo Mikaya wa Imra. Tamaka kwarĩ anabii makenetie mũthamaki. Ndiĩka nĩwataũkwo, kwarĩ mũnabii ũmwe wa Ngai wetagwo Mikaya wa Imra, mũnabii mũndũ wa Ngai. Haleluya. Anyitwo akĩhingĩrwo kanyũmba ka nduma nene, tondũ ndanyitanĩire na ũthamaki, tondũ ndanyitithanirie ũrathi wake nĩgetha ũkenie mũthamaki. No na kũhingĩrwo kanyũmba ka nduma nene rĩrĩa rĩo ihoya rĩa Mikaya. Bwana asifiwe sana. No nĩ kwarĩ na anabii angĩ mambũrũrũkĩte mũno, marĩ na hinya mũno, nginya mathia makera Mikaya wa Imra, ratha ta ithuĩ ũrĩa ĩno nyiwe, ratha ta ithuĩ. Yes. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, na nĩgũcokera o rĩngĩ, rĩu Kingpin ũrĩa ũgwethwo nĩ wa kĩroho, na nĩ kũrĩ andũ, tau nĩ rĩrĩa kanitha itũ wahingĩtwo, kũrĩ andũ maparticipatĩte na marutĩte wĩra mũritũ mũno, na Ngai nĩaramonania. Ngai agakwĩra ng'ania na ng'ania na ng'ania wĩra-inĩ ũcio, tondũ arenda ũndũ mũna na mũna na mũna. Njĩke atĩa Mwathani? Nyanĩrĩre kira. Mbara ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maku, ĩ moko-inĩ makwa. Ĩna watongoria nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nyanĩrĩre kira gĩthirĩ no kirie kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndĩ hamwe na wĩra ũrĩa nyambĩrĩirie, niĩ Jehova Ngai. Na nĩkĩo wonaga niĩ ndiĩtigagĩra na ndingĩĩtigĩra, nĩ kũmenya nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, Mwathani mũnene, Mwathani mwene ũhoti, Mwathani arogocwo, Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ira nĩ tũraikarĩirwo thĩ handũ, ũyũ Ngai nake akenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgiĩkanga. Wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga, wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga na ndũgũtaũkĩka. No gũkua ũkĩgeragia gũthũkia, ũgũkua ũkĩgeragia kwaria ũru wa gĩthirĩ wa nding'ũri, ũgũkua mũtige wakĩaragia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgũkua tene, nĩ ũkũrengarengerwo matukũ. Jiadhari sana. Ũyũ nĩ wĩra mũkuire na ũgaitĩrwo thakame. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũnene, ũguo nĩ akinyaga nginya harĩa ũrĩ niĩ itarĩ, tondũ nĩ mũnene na ritho rĩake nĩ inene. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga Ngai mũnene, tondũ ta ira ndĩrerire Ngai, haiya nĩ wanyonera ũndũ ũyũ atĩ nĩkũ, nĩ handũ hana haikarĩtwo thĩ kũraria ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai wĩ mũnene, wanyonera ndĩrĩ o haha wabici ĩno ya Theophilus njatha-inĩ. Ngai nĩ Ngai. Nũndũ ũcio ũngenagia mũno na ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Nĩ njũĩ andũ arĩa marĩ ũhinga na niĩ, ona woro-inĩ nĩ menyaga. Bwana asifiwe sana. No tondũ ndirĩ na ngoro ya gũthinĩkania, ona kanitha-inĩ no ngũmenya arĩa marĩ ũhinga na niĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũyũ nĩ ahonokia arĩa gũcukana ũũ, njukũ cia ahonoki. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũthamaki ndũkeherio thĩinĩ witũ, tũtikoime mũtambo-inĩ, na nĩgetha ũhonokio ndũkagĩrwo kĩene thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũtarũranga ngoro cia andũ a Ngai, rekei tũtige gũtarũranga igongona cia Ngai tũgacikia riko, tondũ nĩ ũkwehererio gĩkeno gĩa ciana ciaku.
ni ukwehererio gikeno gya ciana ciaku. Angikorwo ni we wikaraga thi kende ihũthĩre ukanjikarĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Turaiguire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ mũikaranagĩrĩra thĩ mũndũ mwamũre na mũndũ ũtarĩ mwamũre. No na Paulo nĩ onetio. Tareke ngwĩre ũthamaki ndũkũenjoy ngerenwa yaku, ndũkũenjoy gĩthomo kĩrĩa thomithĩtie ciana ciaku nakĩo, tondũ nĩkĩ nĩ ciehererio ũthamaki. Mũthamaki ũyũ nĩangĩendire gwathana na mũria thane nĩgetha ũthamaki ũtũre nyũmba-inĩ yao mũno, no akĩehererio nĩ tondũ wa gũtũrĩka gwa ithe. Bwana asifiwe sana. Mũria ũyũ akĩaga kũenjoy state house, akĩaga kũenjoy ũthamaki, na wale woyo ni nyũmba yao, no Ngai witũ agĩũka akĩmwehereria. Waya gũkorwo ndũkaenjoy thigino ĩno ũrathigino mũthĩ ũgĩthomithia ciana ciaku, tondũ wa gũikara thĩ tu o ũguo, tondũ wa gũthikĩrĩria o ũguo, kwĩrorera wĩra wa Ngai ũgĩtarũrangwo na ũgaikio riko. Ciana ciaku nĩ igũtangĩkanga na nĩwe ũratũma itangĩke, tondũ we wĩ mũciari nĩ wagire kũrũgama ũtirĩrĩre wĩra wa Ngai, warĩ wa kũharagania wĩra wa Ngai, warĩ wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, warĩ wa kuorota wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkorwo ndũkaenjoy ona kĩhiko kĩa mwarĩguo kana mũrũguo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wehereirio, he kaba wehereirio nĩ Mwathani. Yohonokio, yothamaki, he kĩndũ gĩathengirio gwaku. Jehoiakimu, waganu wake ũkĩgiria ũthamaki wage gũkinyĩrĩra kwa mũriũ mũciĩ, wage gũkinyĩrĩra mũriũ wake. Mwathani arogocwo mũno, tondũ nĩekire maũndũ mamwe ma marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa wĩna karamu na karatathi, menyera ndũgakorwo ũrandĩka maũndũ marĩa waigua moru ma kanitha, mahunjia, no nĩ gũthario. Hĩndĩ ĩyo wandĩka maũndũ nĩgetha ndũkanariganĩrwo nĩ ũrĩa wiguĩte na ũrĩa wĩrĩtwo, ũgakorwo nĩ gũtharia watharia. Maũndũ ma gũkenia, maũndũ ma kĩrathimo marĩa mararĩ igũrũ rĩa ciana ciaku. Ngai nĩ agarũraga tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo na nĩ tũranyita wega mũno ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩkĩo maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira na no megũtwarĩrio na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremia 37, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na rĩrĩ Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. No rĩrĩ we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Ngai witũ nĩ anaria ndũmĩrĩri nyingĩ, no andũ a Ngai matirumanaga, andũ a Ngai matiũkanagĩrĩra, andũ a Ngai nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Na nĩ ndakena nĩ kuona nĩ kũrĩ andũ amwe anyu marũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Kuga ĩĩ nĩ ma nĩ woigĩte ũndũ ũcio, nĩ kũrũmbũia ndũmĩrĩri cia Jehova, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra. No nĩ kũrĩ mũndũ ũraũnyita na akamenya ũcio nĩ ũrathi. Nĩ ngũrũmbũia ũrathi ũyũ, nĩ ngũrũmbũia ũnabii ũyũ, tondũ ũnabii ũrĩa twĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ wa macindano. No warathĩire Mount Kenya, no warathĩire East Africa, no warathĩire West Africa, no warathĩire. Bwana asifiwe sana. No maũndũ marĩa me thĩinĩ ma kĩroho, Ngai witũ nĩ kũrĩ arĩa aguũragĩria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai endete. Mwathani nĩ kũrĩ andũ maguũragĩrio nĩ roho wa situation,
ndigite ntukuruta no horo ucio ona circumstances ni itumaga orote okondure wamenya ona orware ona change of environment ni tumaga mundu agaruruke nikiu tumaona na ndore meguko bũrũri-inĩ wa Kenya aria me icagi-inĩ mundu angihitia oime gicagi-inĩ athie ndikwo wira wa Ocean Nairobi agia na mutumia wa Nairobi tondu ni acenjia environment nikiu tumaona andu makiuma bũrũri-inĩ magithie mabũrũri ma nanja magacenjania athuri na atumia ao aingĩ ao tondu wa change of environment. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ gũkoragwo na maruo macio ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ andũ marotaga nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ĩkuo nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ĩkuo no nĩ kũrĩ andũ arĩa maguragĩrio maũndũ mehitho-inĩ mũno marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tũratwarana ari na ithe witũ ũguo mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehoiakimu uthamaki nĩ wathengio gwake tareke ngũrie kĩũria werirĩria ciana ciaku ithĩnĩke nĩkĩ rũciũ ko ta ciendete inu ni pesa cigana ura invest harĩ mwana ũcio ni mathaa maigana ura invest harĩ mwana ũcio kumutwara thukuru kumugurira turamu tutu na angĩ makoinaga ũguo dadi bailo yangu iliharibika nilienda kufanya hivi ikavunjika. Sasa kwa nini ulikuwa unafuja? Nilikuwa tunacheza dadi nikafanya hivi sikuwa naona kama itavunjika ikavunjika na gaka ni mbeca uragurite na nikoineka ugathi nigio kwa ciringi ciaku 10 uka invest iki ukahanda ugikinya ningi ukero dadi unajua nani alikanyaga inki yangu haikufanya siku nini hata siku nimetumia hata kidogo inki yote ikamwagika. Sasa sina inki na tuliambiwa na ticha tusiende. Bwana asifiwe sana. Kama hatuna inki na mwanaga ikaro na ni yoterani ucio waiteka ni urarihite nduri na thire ukagura ungi mweru ucoke gikeno kia mwana ucio githengio ni tondu wa mathaa maku kana ndagika ciaku woire nigetha utarurange wira wa Ngai nigetha nyararithie maguta ma Ngai uthamaki ugathenga gwaku utongo ugathengio gwaku ukerekerio roho wa mathina ni tondu wa gite waikarĩire ugithikiriria ndagika igire kiugo kia Ngai gigicambio ni amena Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai na ndari hindi ya gucenjia kana garuruke ari na lithe witu. Bwana asifiwe sana. Menyerera uhonokio ndugatheke nyumba-inĩ yaku. Menyerera utonga ndugatheke nyumba-inĩ yaku. Menyerera kiugo kia Ngai gitigathe kiria kio gitigatheke nyumba-inĩ yaku. Tondu no githenge nyumba-inĩ yaku ni tondu wa gite kiugo ikarĩire second igire ugithikiriria tu o mrumena rũrĩa andũ Ngai mamenetwo naru Ngai akokaga thengia na akoiga uyu uri ni umwe wa arĩa matarũmbũyagia maũndũ ma Jehova ni umwe wa arĩa matathikagĩrĩria ũnabii ũrĩa Jeremia arekereirie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhe thayũ. Ngai witũ arotũma ũhotani ndũgathenge nyũmba-inĩ citũ. Ngai wakwa ũrotũma ũtungata ũyũ ndũgathenge nyũmba-inĩ yakwa. Ũronjiguĩrĩra Mwathani gũtiramakania kũrĩa ũkũgerera na gũtiramakania kũrĩa ũkumĩrĩra. Ririkana athuri aya na atumia aya Mwathani angĩ nĩmekorire maikarĩire itĩ-inĩ cia njuko no matirarũmbũiya matuĩro ma cira wa Jehova, matirarũmbũiya mĩkĩre ya maũndũ ya Ngai ũrĩa we, mararũmbũiya maũndũ marĩa maraigua na marerwo na magathikĩrĩria na matũ mao. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩ hatĩka-inĩ ya gũthengerio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo
kiage gukinyirira ciana citu tondu ni uiguaga tha tuiguirire tha tondu we niwe Ngai witu twarana na ithuĩ mũrĩithi mwega niwehereirie Jehoiakimu uthamaki Murio ndathanire ukiwerekeria kuria wonire ni kwagĩrĩire Ngai ni tondu wa gĩko gĩkĩ Jehoiakimu ekire we ũtũraga muoyo Ngai hũndũra gĩkeno kĩa ũhonokio rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio tutiramenyete ati uthamaki no ũgũthengio ni tondu wa mundu gwĩtwo Jehoiakimu gutarura gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Jeremia kugerera moko-inĩ ma Baruku na ni Jeremia warĩirio nĩ Ngai mwathani tũrekere twanaikarĩra ndungata ciaku thĩ twanorota kĩgongona gĩaku Ngai ũhonokio nĩ ũthengetio mĩciĩ-inĩ itũ ciana citũ nĩ kũnyarirĩka iranyarirĩka kwaya gũkorwo tũrathĩnĩka nĩ tondu nĩ wathengirie kĩrathimo thĩinĩ witũ ta ũrĩa warakaririo nĩ kwa Jehoiakimu ũthamaki-inĩ wake ũkĩũthengia Murio Konia niwe warĩikarire gĩtĩ gĩa ithe no ndaikarĩire nĩ tondu wa waganu wa ithe Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai tũrekere Ngai twarana hamwe na ithuĩ Ngai we mwene thayũ we Ngai mwene riri twarana hamwe na ithuĩ Ngai we ũtacenjagia Ngai we ũtagarũrũkaga ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aya nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ ti-itherũ nĩ tuorotete kĩgongona gĩaku nĩ tũtarũrĩte kĩgongona gĩaku na tũgagĩikia riko mwathani tũrekere ndugathengie hinya wa ũtorania mĩciĩ-inĩ itũ ndugathengie kiugo gĩaku kĩrĩa kĩama thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ndukae gũthengia mwathani baba mũrĩithi mwega rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ twahera mwathani kũrĩa twanatarũranga ngoro cia andũ aku kũrĩa twanatarũranga ngoro cia anake ngoro cia airĩtu mwathani twanacitarũranga ciũkĩte moko-inĩ maitũ na tũgacikia riko twanatarũranga kĩgongona gĩaku twanarĩrĩra ndungata ciaku twanatarũranga ngoro cia athuri na atumia manoka mathinĩkanĩtio tũkaga kũmona na tũkoiga twĩ busy Ngai twanathinĩkania ti-itherũ ndanatarũrania no ndakũhoya ũndeithie na ũndirikane mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya manathinĩkania manokĩrĩra manorota manatarũranga na makoiga nĩ meherera we wĩ Ngai rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa mathengete rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa maririe na makĩehera tondu wĩtagwo Ngai nĩ tondu wa wĩra waku kĩũmbe na tũrekere mwathani hangĩkorwo harĩ mũndũ ũraigua na ruo nĩ tondu wa ũndũ ũyũ kana nĩ ndũmĩrĩri nĩwe kĩario ugĩte mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩhi ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie no imbũra arute kĩndũ gĩake kĩa igongona agĩtwarĩre Jehova ĩrĩ kadirahũgĩ ĩrĩ ndirahũgĩ ĩrĩ harika kana kamwate kana harika gatwarirwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio nake mũthĩnjĩri Ngai ti kuohanĩra akohanĩra mehia nĩ kũhorohia akahorohia mehia rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno nĩ twĩkorete hatĩka-inĩ ĩno Ngai tũrekere mũrĩithi mwega amũkĩra magongona maitũ amũkĩra maruta maitũ marĩa tũngĩruta amũkĩra ũhotani witũ ndaria kĩrathimo mwathani kũrĩ arĩa maroimbũra na ngoro ciao kũrĩ arĩa marona mahĩtia mao Jehova arĩa manatarũranga ngoro ĩno yakwa arĩa manatarũranga meciria makwa arĩa manatarũranga kĩgongona gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie arĩa manenda gũtarũranga wĩra ũyũ angĩ Ngai kĩgongona kĩama manaheana promise itekũhinga na tondu wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie na tondu nĩ ihinda andũ aya maigue tũigue na tũnyite kũgerera roho-inĩ waku mũtheru wĩgocithie mwathani wĩgocithie haha nĩho mweranĩire ciĩranĩro iria itahingĩte nĩ tondu wa kũigua matũhũhũ nĩ tondu wa kũgarũrwo ngoro haha nĩho mwaigĩte nĩ mũrĩkaga nona no nĩ mũgarũrĩtwo ngoro Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo agarũri andũ aya akua ngoro nĩ gũtarũra matarũrire kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ ndakũhoya tũiguĩrĩre tha ndakũhoya tũririkane Ngai
ndaria kirathimo kuri mundu wothe urathikiriria, ari muthuri, ari mutumia, ari mwanake, ari mwiritu na mwana munyinyi, mundu wothe uranjigua, mundu Ngai wakwa mwathani wakwa wathinekanirio na mundu wathinekananirie mwathani, tuiguirire tha, tweiga hariwe tondu we niwe thayu witu, na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu Mulungu mwene thayu, ni tondu wotorania waku. Maundu maria ndanaria Ngai ni kuri andu mamarumbuyagia, ndukanariganirwo nio. Aya magire kurumbuya ciugo iria ciumaga kanua ka Jeremia, magire kurumbuya unabii wa Jeremia. Ngai kigongona kia mama gikurakaria, reke andu aya marumbuye kiugo giaku na marumbuye wihokeku waku thiini wa ritwa ria Jesu. Reke manyiterere wira waku, reke monekanirwo wira-ini uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya ithuothe twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na ni wega kuiganwo, ni wega no tugi wa Ngai na kwihokeka thaini cia Kristo. Uguo no tuthomete wega, na ni wega ni tondu ihinda riu Ngai atuhe. Ni wega ukimenya ni uhititie uburodo uri uhititie, na kiugo kia Ngai kiugaga utwarire Jehova kindu giake kia igongona, tondu ni guiburodo uri uhititie. Andu aingi ni macerithagiria maundu, na andu angi nikio macerithagirio maundu. Andu aingi ni matuaga matua ma gwika wega magacoka makagaruruka, na nikio gitumaga wone onawe gwaku gukigaruruka na gugaikara uri utegwiciritie. Andu aingi ni makoragwo makigerera mathina-ini, na ringi ugakoraga mathina macio nio merehereire. Mathina maingi tugeragira thiini wamo ni ithuĩ tukoragwo twirehereire tondu wa gukararia uge wa Ngai na kuguku uria tugite wega-ini wa Ngai no tugi-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai. Mwathani Ngai witu amurathime muno. Uguo gatagati-ini ka maundu maria Ngai athanite, maandiko maroiga atiriri, ati no riri we mwene ona kana ndungata ciake kana andu a nduriri wa ndungata ciake kana andu a bururi wake ri, gutiri ona umwe warumbuyagia, gutiri ona umwe warumbuyagia ndumiriri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia munabii. Ibe ni ndumiriri iriku wanaria wanarumbuya? Ni atia ona ni kuria turiri ndiraririkanaga manoka metha-ini yakwa makanjira atiriri Ngai anjariirie ndirikaga ũũ no wĩra-inĩ wake kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. No thutha wa ũhoro mũndũ aikaraga ngari akagarũrũka akona hĩ, na niĩ ti niĩ ndakwĩrĩte, niĩ ndiakũrĩtie. Mwathani arogocwo. Na o hau woigĩire rĩ, ndũkĩoho uge nĩ ndoigũkũĩ, nĩ ndĩronire rĩtwa rĩngĩ rĩega ĩ, nĩ ndĩronire kĩgongona kĩngĩ kĩega ĩ. Ũguo maũndũ marĩa ndoigĩte rĩ niĩ ndericũkũ matingĩkũrĩa. Mwathani arogocwo. Na matingĩkũnina. No nĩ ũkoraga andũ matirarũmbũiya uge wa Jehova, uge wa andũ a Ngai, matirarũmbũiya mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire, na nikio kwĩna mathĩna igũrũ rĩa ciana citũ. Ta rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Konia agĩkũra nama nĩ njũĩ nĩoĩ mũtaratara wa ũthamaki ũrĩa ũthiaga. Tareke gũcokerera raini ya mbere ũthikĩrĩrie ũigue thĩinĩ wa Jeremia 37. No njĩre kana rĩrĩ kana mũndũ ũyũ nĩ amenyaga baba thenga akĩrĩ niĩ ngathamaka. Mwĩhoko ũcio wa mwana-rĩ ũraũthengia nĩkĩ? Mwĩhoko ũcio mwana ehokete ithe naguo-rĩ, mwĩhoko ũcio mwana ehokete nyina naguo-rĩ, ũraũthengia nĩkĩ? Ndũtige kũũthengia. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu.
ureta kujira konia ndamenyaga na thutha wa baba nĩ niĩ hatakĩrĩ mwana ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ithe rĩ nĩ akararirie uge wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ arakaririo nĩ ũthamaki wa ithe. No konia ndarona ũndũ mũnene. Etereirio ithe athenge ũthamaki-inĩ aikarĩre gĩtĩ. No Ngai agĩkorwo nĩ athengirie ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ya Jehoiakimu. Mwathani arogocwo. Tũrarĩtie na mũthuri ũmwe nĩ ndĩramwĩtĩte rĩa kerĩ, tondũ nĩ rĩa kerĩ. Ndĩramwatiga gũtũrĩkia ciana ciaku na mbeca. Tiga kũmatũrĩkia. Tiga kũreka matũrĩkĩre andũ. Tiga kũreka manyarare andũ. Na rĩa mbere ndamũkanĩtie kĩnjĩra rĩu nandĩkĩre na ciana nĩ cia ciana njĩke atĩa. Niĩ mwana onenda mirioni nĩ ngũmũne. Onenda mirioni 2 nĩ ngũmũne. Ndĩramwĩta rĩa kerĩ Ngai ekĩrĩte mũgambo thĩinĩ wakwa. Ndĩramwĩra mwĩtĩ ũcio wĩnaguo nĩ taguo wakoragwo na thamaki arĩa tũthomaga ũhoro wao. Wahota gũtũma ciana ici irumwo nĩ Ngai nĩ mwĩtĩo waku. Wahota gũtũma ciana ici igerere ruo-inĩ na ikaga kũnyita kĩrĩa ũreciria nĩ ikanyita. Ti mbeca irathimanaga, nĩ Ngai ũrathimanaga. Na nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ambarare, nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atũgĩre. Ndĩramwĩra eheria mwĩtĩo wa mĩario mbere ya ciana ciaku gũciĩra mũndũ enda kũiga wĩra mirioni iria ũkwenda nĩ ngũkũhe. Mũndũ andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tondũ nĩ tũraria mĩario ĩyo tũrĩka. Na kũrĩa twana mĩaria Ngai atũrekere. Tũtekũmenya kana tũkĩmenyaga. Tondũ nĩ ihinda ikinyu tũgaithĩrie ciana citũ kĩrĩa tũtũraga tũhandĩte. Githĩ ndũrona nĩ tondũ wa Ngai kwenda mũndũ gwĩtwo Daudi. Ũthamaki wa mũriũ Suleimani ũkĩgeria kũgarũrwo nĩ Adonija ũkarema. Ũkarema na ũkarema biũ. Tondũ harĩ na kĩrĩko kĩa Ngai na harĩ na uge wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. We nĩwe ũĩ mbeũ ĩrĩa ũrahanda kana nĩ ũkwendeka agethwo nĩ ciana ciaku. Ona ũikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo wa wabici yaku ũreheirwo njuku hau kana rũmena, menyerera mũno. Wabici-inĩ ĩyo noyo mũrũguo agacukĩrwo, noyo mũrũguo agaikarĩrwo thĩ, noyo mwarĩguo agaikarĩrwo thĩ. Menyerera mũno. No ngĩkorwo ũmĩikarĩte thĩ ũkĩhanda mbeũ njega, o wabici-inĩ ĩyo noyo ĩgatũma mũrũguo agethe mbeũ njega. Gĩtĩ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Konia angĩikarĩire gĩa ithe nĩkĩo ithe aikarĩire agĩtarũranga gĩkũnjo kĩa Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia aikarĩire ehereirio thamaki nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia athengeirio ũthamaki, na nokĩo mũthamaki Jehoiakimu aninĩire ũthamaki wa nyũmba yake. Ũguo gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩmenyerere mũno, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina maũndũ maku, na gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina ciana ciaku, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina rũciũ rwitũ. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire Ngai ndeithia, ngagĩikarĩra na gĩkeno na thayũ. Ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, Ngai ũkaheaga thayũ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, nĩgetha kĩrĩa ngũhanda ona rũciaro rwakwa rũkagetha, mbeũ yakwa ĩkagetha. Gũtiramakania kana
gũgatitorana ũrĩa kũhana kũramakania kana nĩ ũra focus na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Ariũ na arĩa ithe witũ arahukai mũkĩrĩrie itĩ icio cia ũru, mũkĩrĩrie itĩ cia njungu, mũikarĩre itĩ cia kũgocithia Ngai witũ, mũikarĩre gĩtĩ gĩa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Ngai akaririkanĩra mũrũguo, nokĩo Ngai akaririkanĩra mwariguo. He hĩndĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo gĩthiri aikaragĩra gĩtĩ, rũcinĩ onokorwo nĩ ndagĩka 30 tu, ndagĩka icio 30 ciakoragwo cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. O gĩtĩ gĩkĩ nokĩo ariũ akwa magaikarĩra, matuĩrĩirwo wega nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ kĩu wĩikarĩire nokĩo arĩ aku Ngai agaikarĩra akĩmatuĩra cira. Either wĩ mwega kana wĩ mũũru, we nĩwe ũgũtua matua na we nĩwe ũgũthura. Ndakwĩra mwanake ũyũ nĩ amenyaga na baba angĩkua rĩ, ngwĩciria ona nĩ etĩagĩra anake a rika rĩake. Kama mnajua nini? Mnajua mimi ni king. Hey, king of the king. Ngwĩciria gĩthiĩ kwaria na tũirĩtu na kuwa twĩraga atĩrĩrĩ, unajua wewe ndiye nataka uwe queen. Queen of the house. Nĩ mũramenya ũguo? Nĩ ndenda we nĩ ndenda ũkorwo wĩ queen of the jungle. Ati baba wanyu nĩ ambassador wako? Ni ambassador wa Kataro. Wewe ndiye utakuwa queen. Tondũ niĩ nĩ ndĩrathiĩ gũtuĩka king. Baba tigĩtie mĩaka 2 akue. Mwathani arogocwo. Anake makiũmbana na makĩũrania na kumoranagia na ũtonga wa maithe na manyina. Tondũ ndakĩrĩ kĩndũ. Nĩ ũraigua mũndũ ũrania na indo ciake. Unajua sisi tuko na bazenga ile kali. Dadi yangu ako na ile machini buyu ako naye. Gutiri uheana gacia yake tondu ndakiri. Si ni kweli? Uguo nake no nginya akorwo etĩaga no thamaki wa ithe. Arĩ rika-inĩ rĩake, arĩa airĩtu-inĩ a rika rĩake. Na nĩ kũrĩ mamũthikagĩrĩria kiuga, wewe ndiye utakuwa queen. Ndaramenya ithe nĩ abutirwo wĩra, rũciaro rwake nĩ rũbutirwo wĩra nĩ tondũ wa gũthengia kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa andũ a bũrũri ũcio kwaga kũrũmbũiya kĩrĩra kĩa Jehova Ngai na kwaga kũrũmbũiya ũnabii wa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ona mwana waku ũmũgũrĩire ngari nĩgetha ũmũtũrĩkie na ũmũnanie, ukimwita kababa na kamamu. Unajua mimi mamangu amejichocha, nikanunuliwa kanini kagari kademi. Bwana asifiwe sana. No aroiga nĩ kũgũrĩrwo. No nĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩmenya nĩ savings ciao maigĩte akoiga, hii ni saving yangu, niliosha gari asubuhi napewa 200 na dada, nikaweka, nikafanya kazi fulani nikaweka, hii ni jazo yangu. Bwana asifiwe sana. Uguo ona mũriũ ũyũ nĩ etĩaga, alikuwa na hiyo malingo, lakini hakujua, hakuelewa ni kitu gani iliendelea. Babake akafutwa kazi na Mungu. Menyerera tukafutwo wĩra nĩ Ngai ũtekũmenya. Ngai ndagũthaitha ona ũngĩkorwo nĩ ũbutĩte wĩra ũnjokie. Nĩ ndahera. Ona rĩrĩa twabutagwo wĩra makambuni-inĩ ndakũrire nĩ twandĩkaga marũa. Na kwanja ũkandĩka kiugo gĩa gĩthũngũ kĩnene, on humanitarian ground, please forgive. Ndigacokera. Nĩndĩciragia ũhoro wa marũa macio tondũ na maandĩka maingĩ. Humanitarian ground. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaramenya atĩ ithe nĩ abutirwo wĩra. No na gũkũ nja nĩ makuini aretha. Nawe ũgĩtĩkĩrai. Ũkũhenio nĩ mũriũ wa Jehoiakimu. Andũ agũu na andũ arume nĩ Ngai. Mũgũthiĩ gũthinĩkanĩra kũu. Kĩrumi kĩnyitaga mũndũ wothe waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Tondũ na mũirĩtu waku angĩahikirio nĩ ũyũ gwĩtwo Konia. Ahikio we. Athiĩ ahika kĩrumi-inĩ. Onake kũrĩa thĩna
uragie na kuria kurari kwa muthamaki ri kariki kurathi na mbere mwana wakwa ndeciritie hika gwa sani ya kingi ne kingi murume ne mwathani erogoco ndona ni kuri kundu mwahikire kwirugano ati guka wa gukwari ng'ombe nyiki ati nona mugunda uyu umite haha gathanji guothe kuma kianda kinya rugongo no muthuri wetagwo gathanji ne ndirie muru uyu ni uria ndari kindu na kaploti ndari na toko haikite kuo ni ngumo na indo oi ukoika kundu aciari mabutirwo wira kana uhikanie kundu aciari mabutirwo wira ni Ngai mwathani Ngai witu arogocwo Ngai witu aramurathima muno na Ngai witu aromuiguirira tha na Ngai witu aromuririkana. Bwana asifiwe sana. Ati na nyumba ya Saulu ni yehereirio uthamaki ukinengerwo Daudi. Yes, ni wega na ningenaga ni inyue ni tondu wa that revelation wajiro waja niguo atwira Ngai witu ni mwihokeku ni mwaririkana na nyumba ya Saulu na Ngai akiuga ni kumutua ndimutwite akoima kanua-ini gakwa na akinegenia ni ruigwa Ngai akinegenia munabii we Ngai akiri murakaru ni mundu gwitwo Samueli iyo guturoriragira Saulu nginya riwe nawe Saulu niki Saulu ahete Samueli mwathani erogoco no mundu ni iguaga hari mundu uri arenda kunyitirira tarona inyue mukuaga ona ni oguo uyu ndati witu mona tukuma ma uyu tukumunyitirira na tondu Ngai ndari akwira ni anduite ngoima kanua-ini gake ri na tondu Ngai ndari akwira utige guthaithanirira ri ndugithie na mbere na ndireka wira uyu thire kana njonorithie wira wa Ngai. God bless you. Ngai witu aromurathima tuonane hwaini mahwaini tugithie na mbere na ibuku ritu ria kuguriria 16 haria kamera-ini ga 12 tugithie na mbere na guthuthuria na gutuiria uhoro wa mothamaki maria marikuo na maria meguka na maria meguthira na mothamaki maria maingirite urathi-ini makahingithio rathi. Maundu macio kumona guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai ukireherwo ni Bishop John Githiri wa Nding'uri. Ngai amurathime. Ndaria kirathimo kia Ngai iguru rianyu na ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Ndaria wihokeku wa Ngai iguru rianyu na ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume. Na tondu Ngai wi Ngai na tondu ni uri hinya na uhoti ndaria kirathimo iguru ria andu aku wira uria marutite Jehova ndukamabute wira tuiguirire tha ndugatubute wira Ngai. Ruciaro rwitu rureciria turi o ite-ini cia thamaki ruciaro rwitu ruretia na ithuĩ na kũu nja no ni tubutĩtwo wira niwe Ngai. Turekere mũrĩithi mwega kwaya gukorwo ciana citu cia tuhii na cia tuiritu irorio ni tondu wa kiria uturathimite nakio nacio ciana citu cia tuhii irorania na indo iria ciekwao no matiramenya na matirataũkwo ati ni twaremeire Jehova uthamaki ugitarũrangwo na ũgĩikio riko. We wi Ngai twaya gukorwo ni twatarũrangire kiugo gĩaku na tũgĩgĩikia riko. Turekere Ngai mwene hinya, turekere Ngai mwene ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta indo ciao, andũ arĩa mekũruta indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. Igongona rĩothe andũ aya mangĩruta nĩ rĩaku, reke rĩgũteithie na rĩkũgocithie, rĩrĩhe bills iria irĩ kuo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nigetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
njokererai nani nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
thutha-inĩ akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũmĩire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩmũ
Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakae mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gite kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire harĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo Yothiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra
muoyo nduhirwo umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare umai mwithare mutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare Saitani niedete yekugarura kolodo omereria imonite watho ciana cianywito nyemwene tondu kwina thina munene gutomirerio ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu tondu wa miro iyuire ngoro ya mawega ona miango ya kugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarikia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio ni ngoro huthu ngainũkĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini
Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha
kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.